Aca gũtirĩ mbura. Eh. Ĩ no kũhana ũguo kaheho kaheho keho gatarathira. No ira ĩrarĩ na heni. Ĩ. Ĩ tũkĩinũka rĩ. Ĩ, ona ngwa. Ũtukũ rĩ. Yes. Ĩrarĩ na ngwa. Ĩ. Ndĩretĩkirie nĩ ngũrire. Ĩ. Ĩ. Wona heni ũkahiũka. Acha ona ti heni. Eh. Ĩ. Ĩ ndakĩrũgamirie ngari handũ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mbura yurire. Itarakĩonaga. Ndawe nyina mbũrũ. Ndamba kũiga mwena mũkĩra-inĩ. Ndekĩra hazard ndaiga mũkĩra-inĩ. Ndiakwĩrire. Ĩ. Ĩ anjĩ ũkĩnjĩra ngĩ. Ndakwĩrire nĩ kanjũraga. Mbura. Ata gwĩka ũrĩa wothe angĩhota kwandĩkĩra ndereba. Kĩrĩa kĩratũmire menye ndĩna Kana akwĩre nĩwe ũrĩkũrehaga wĩra. nginya kĩrĩa kĩratũmire menye ndĩna problem rĩ. Ĩ. Na ndĩrona nĩ ma nĩ niĩ ndĩna problem nginya ndĩrarũgama kando rĩ. Ĩ. Nĩ kũhĩtũkwo. Yes. Ĩ. Ngari ciothe. Ĩ irokire nginya nginya tũrĩa tũkoragwo tũigana gĩkombe. Acio maronaga kuona. Ona ndĩrakĩmenya ndingĩtuĩra. Ĩ, mĩaka nĩ ĩthire. Ona to mĩaka ti maũndũ marĩa ngionete bũrũri ũyũ. Ĩ. Ĩ. Yes, maitho maku maũndũ marĩa ma witnessĩte. Ndarua mbe nĩkĩ nĩ witness iria ũngĩ ũmũthĩ. Ĩ. Ĩ. Mwanake wake harũ agĩcuhũrwo. Ĩ. No ngĩone wega. Kamera yaku ya maitho nĩ ĩrathiĩ ĩthirĩte. Ĩrathira hinya ĩrathira. Firimu. Mũthuri ĩrathira. Ĩ. Ĩ rĩu ĩ ndakĩra ndakĩra ndĩreuria Ngai. Haiya koguo ti itherũ. Ĩ. Yeah, so you wonder. Yes. Yeah, things are not as you think. Yes. Rĩrĩa mbura ĩkanene ũkona ndĩrona mbere. Ũgĩkatĩra ngari. Anyina ũkĩra nyina mbura kũrehe karĩ mathaa maigana. Akũrehe. Ai, nĩ mwangi wa gatua ng'ongo. Ĩ ndagĩithĩka mwangi. Tũtikinyanĩtie nake hau. Eh. Eh. Handũ orwo nĩ mũthuri mbura yurire. Kaborũ. Agithio nĩ Tandũ wa Kamĩra. Agithio nĩ Tito wa Cai wa Marigiti. Ndagĩithĩka. Araiga ta njĩra kana niĩ rĩu nginyĩte nginyĩtie na mĩaka ĩrĩa ta njĩra rĩu hau nginyĩte na mĩaka ĩrĩa ndĩnayo nĩ wega ngĩe na mũciĩ ũngĩ kana ngindĩrie o gũkũ ndamenyerire nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Buata ngoro yaku angĩkorwo waigua kwenda kũgĩa mũciĩ ũngĩ. Gĩa akorwo ũguo nĩguo ngoro yaku yendete. Ndũraikara thĩ ĩno matukũ maingĩ nĩ ĩrakũnjwo. Mũtumia ti higo. Ũtũre nake. Thiĩ ũgethe ũngĩ Tito wa Cai wa Marigiti. Ero ũgatafute mwingine. Ĩ ũragĩtũria nĩkĩ ithuĩ? O nĩguo ngoro yaku ĩrenda. Kama roho yako inakwambia hivyo. Ĩ. Rĩu no korwo arangĩenda mũndũ ũgwĩka atĩ. Wa kũhũra mũhũri. Wa kũhũra mũhũri. Ona nĩ the process is just about to start. Ũmũka nĩ yahũra. Tafuta. Ero ũgatafute. Eh. Ĩ ningĩ nĩ wega kũhihia rĩera rĩa nja. Ĩ. Jesu yaku gũcoka karumbeta kahuo. Kũhuo. Ũgathiĩ kuga warĩ na merirĩria. Mũndũ ndaiga gwake ũrĩa ũrĩ. Ningĩ ti ciũria icio ti ciũria cia kũũrio nĩ mũndũ wĩna mĩaka 27 kĩhiko-inĩ. Aca. Aca. Na ciana ciake nĩ ng'ima. Ĩ. Mũriũ nĩ ahikanĩtie. Ĩ. Ĩ. Rĩu mũriũ nĩwe ũngĩratũria ciũria ta Mũriũ icio. tiwe ũngĩroria ciũria ta icio. Ĩ. Ĩ. Ningĩ no ũmate rĩu ona wĩra ũrĩa marutĩire nĩ mũingĩ. Gũtirĩ mũndũ ũterũgamĩtie. Ti mũndũ ũterũgamĩtie. Eh. Tũu tũnini rĩ. Ĩ. SHA ĩkuo. Magũthomithio nĩ SHA. Magũthomithio nĩ SHA. Magũthomithio nĩ SHA ĩkuo. Tito wa Cai wa Marigiti. Asante sana. Oye, asante wagithio nĩ mũndũ wĩtagwo John Kinyozi harĩa Juja Masto. Yes. Na araiga ihiko thikũ ici nĩ irarema nginya hunjia. Tiga kũnjana raici maũndũ ihiko itirarema. Aca. We are there and we are running strong. Yes. Yeah. Ĩ. Bata nĩ kũmenya ũrĩa mũikaranagia. Ĩ. Tondũ waigua ta rĩu ndaiga niĩ nyina mbũrũ ndangĩngĩra tondũ onake rĩ. Ĩ. Angĩkĩngĩra na nĩwe ũtarona kũngĩra. Agũgũikia mũtaro ũngĩra ũrĩa Agĩrwo ũngĩikia. gũikia mũtaro kũngĩra. Ĩ. Ĩ. Yes. Wagithio nĩ Joram wa Gĩkomba. Ĩ. Rega nĩtwagithio nĩ andũ me ngari-inĩ ya Kigumo KTN na ndereba etagwo Wanyoike. Asante sana. Ũngĩ nake akiuga ndoa ni gumu kama chuma, hakukaliki wala hakutokeki. Ndoa si gumu. Na ndoa si kama chuma. Sio gumu kama chuma. Na ndoa inakalika. Yes. Na si ndoa inatokeka. Yes. Ĩrĩa kũ generalize maũndũ. I feel like running away. I've been in this institution for more than 20 years. Keep on strong. Keep going. Keep going. Christ is coming. You'll not. Oh, you reap what you sow. What's up? 20 years and you are losing hope. What about the others who are 3 years old? What are you trying to tell them? Ĩko aka nĩ kĩragia andũ mũno. Kĩhiko. Nĩ hagĩte nginya kahunjio keho rĩu ga already gwĩkĩra andũ the believe that kĩhiko nĩ kĩritũ. Nginya ũkora. Ona aingĩ nĩ gwĩtigĩra kana ũkĩingĩra already. Nĩ arĩa mahikĩte marona kĩhiko gĩkĩritũ kana nĩ ithuĩ twĩkuo. Ĩrĩ hĩtia arĩa manakĩgeria magacoka magathama. Makauma. Makauma makauga atĩa? Ĩ makauga ũrĩa kĩhiko gĩkoragwo gĩ kĩritũ gũtirĩ mũndũ ũbataire gũkorwo ũbataire kũũmĩrĩria atĩa kana atĩa. Nĩ atĩa kũhũthũ na macoka mauma na ũrĩa warĩkia kuma ũcoka ũkona no wana araruta na gũkũ nja. Ũyũ no mũthuri ũikarĩte. Hatirĩ ũndũ mũgima areka. Ona arĩa mateanaga. Kaĩ tũtamonaga bypass. Ĩ. Yes. No kĩragwo ũrĩa nĩateire mũka. Wamũrora ũkona ndarĩ na mũtwe mwega. Ĩ. Ĩ. Hana kichwa mzuri. Yes, thĩna nĩ ũcio rĩu arĩa mathire mũndũ nĩ wathiĩ nĩ wageria gĩaku nĩ gĩa kũrema na ĩtauga haha atĩ kĩhiko ti kĩa kila mũndũ. Nĩkĩo niĩ ndĩikaragia Na nĩ gĩathiĩ gĩaku kĩarema rĩ, ũkambĩrĩria ũkakũhunjĩria nginya arĩa mekuo arĩa marambĩrĩria. Ona ti kũrĩa makĩremaga. Nĩ ta rĩu nyina ngarĩa akaga kũmenya handũ hake. Space yake. Yes. Ĩ nĩ agagũkinyangaga magũrũ wĩho. Ĩ. Ndũgĩtĩkĩra ũikarĩire gĩtĩ gĩikarĩrwo. Aca. Aca. Nake mũthuri taguo. Arenda gũikarĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩikaragĩrwo nĩ mũtumia. Mwacoka mũkaiga atĩ nĩ na mũtihoyaga. Ĩ. Mũrakĩenda atĩa kaĩ kĩhiko gĩtarĩ kĩna Ngai nũ wĩna kĩo? Itingoma. Arabu. Handũ hothe Caitani Ngai atarĩ, Caitani nĩwe ũkoragwo, ndũngiuga nĩ andũ. Yes. Aca, nĩ Caitani ũkoragwo ha? Hau. Hau. Ĩ no tondũ akĩrĩ mwĩrĩ akahũthĩra andũ. Ĩ na agacoka oka akahunjia na gũkũ akaigua ũrĩa kĩhiko gĩtarĩ cama, nĩkĩ tũreka kuo? Ĩ. Na kũrĩ andũ maikarĩte ũkaigua mahurũka mĩaka 80 me mĩaka kĩhiko-inĩ kĩu mĩaka 60 me hamwe. Na magaikara nginya makahanana. Yes. Ĩ. Makarera ciana icio rĩu iroka ikauga. Nĩ social media, mũno nĩ social media. Social media nĩ ĩrathũkia ũhoro ũyũ tondũ rĩu o wakira kira ũkaigua na haha na harĩa na harĩa. Na andũ arĩa nao meciaire na magaikara wega no, they don't talk. Yes. Because when you have a good thing running, you don't need to talk. Ndũkũingĩra mbara-inĩ cia aya erĩ atatũ aya ciao ira mareingĩrie mbara-inĩ icio. Yeah. Yes. No nĩ hekwenda rĩrĩ arĩa maratonya tondũ kĩremaga nginya mũndũ. Ta imagine ũhikĩte wĩna ciana igĩrĩ, ũrĩa nake ũrakũhikia nake ena ciana igĩrĩ, ũrĩa ũrakũhikia ena another two tondũ nake either nĩ akuĩrĩirwo nĩ mũtumia kana mũtumia nĩ athire na agĩtigĩrwo ciana. Na still mũkaremanwo mwĩna ciana inya mũkĩambĩrĩria. What wrong with you guys? Mũkĩrĩ ahead mũkĩambĩrĩria. You are way ahead. Ũrĩa mũndũ aheagwo. Ĩni, kwaherwo nĩgetha ũtengerage nĩgetha ũkinye mbere. Ũkinye mbere. Ũrora kana nĩ ũgũkĩnyita karũrigi mbere. And you tell me atĩ mũndũ ũcio nĩ araremwo. Wĩna kana kamwe, nĩwahikĩte, haya ũgoka rĩu nĩguo ũkahikio nĩ mũndũ ũngĩ na still ũgĩgakũrema. It means that there is a problem. Maybe you are the problem. There is a problem. Yes. Yeah. Tondũ naho twĩna thĩna ũngĩ naguo twĩnaguo andũ magĩcagũrana. Ũrĩa tene kwarĩ gũcagũra mbaru rĩ, andũ nĩ macagũraga nginya ndira kabe gũkinya no ũkorwo nĩ ũrarĩa. Ũkorwo nĩ ũraikara wega. Kuoma rĩ, ũgakũnja mbũri na rũa ũgoka kũnegenera gũkũ TikTok. Ũkiuga kora kĩhiko gwakina ndwa gwĩ kũũru. Gwakina ndwa ũrĩa gũkoragwo Na kũraihu. Atĩrĩrĩ, Thi ndũraigua ti twena gĩake kĩa mĩaka 27. Na nĩ aikarĩte. Na no arenda gũgĩtiga. Yes. Ũyũ nake ena 20. No arenda gũgĩtiga. Na arenda gũgĩtiga. Ndũĩ ngi ĩrĩa ĩ ngari-inĩ thĩinĩ. Ĩtũraga yendaga kuma. Ĩ nawe ĩrĩa ĩ nja. Ĩtũraga yendaga kũingĩra ngari-inĩ. Ũcio akĩrĩ guo thĩna. Toko ngi icio cierĩ no ciaranĩrie rĩ. No cigĩe na mutual kĩrĩa. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ĩno ĩ ngari-inĩ yona handũ ndirica yahingũrwo yauma rĩ. Ĩcomokaga ĩgathiĩ ta ngari njerũ. No ĩracoka ĩgathiĩ ĩgeta ĩrĩa yuma nja. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ ũwaigua ndakwĩra. Mũthonia oka nyona ona ngari ĩrĩa ndĩratwarithia rĩ. Nĩwanyita? Kana ona maica marĩa ndĩraikara flash rĩ. Nona nĩndĩramũabondera njuĩrĩ na ndũĩ rĩ. Ciathire ciaikũrũkire rĩ. Akambĩrĩria gũteng'erania na niĩ. Tondũ nĩarona ta he mũtumia ũngĩ ũkũhĩta. Hikie. Ahĩtwo. Yes. Nanyita. Koguo akenda we kwiga ni we mbere ahike ari we mbere. Akahika ari we mbere. Ii agagĩkorwo arĩ mũtumia wa ũyũ wĩna mũndũ ũyũ wĩna tũindo. Aragĩũka ndũ anake ona anake thikũ ici mena indo. Ii biũ. Biũ. Mena indo. Marabanga ona nĩ ũrakĩigua akĩigua mwanake ona nĩ gwaka araka. Ii. Na thĩna ũngĩ rĩu twĩ naguo ũrĩa mũnene biũ ũrĩa ũrathũkia ihiko. Ona cia andũ anini na na hike na makaigaga matikwenda kũhika. Nĩ athuri aya akũrũ. Nĩ mathũkĩtie ciana citũ mũno. Na ikaiga itingĩenda kũhika. Nĩ kũmoria maica marĩa aramũiga namo akona gũtirĩ mwanake ũngĩ afford. Ĩ tondũ kĩrĩ na mũhiki ũĩ gũthĩnja mbũri rĩ, na anake arĩa ceraga nao gũtirĩ ũĩ gũthĩnja rĩ, no akecimu anake arĩa matoĩ gũthĩnja na araruta akaruta nginya kĩga na mahũri. Nĩoĩ gũtara mbaru. Nĩoĩ gũtara nginya mbaru na nĩoĩ nyama ya mũgendi. Ũcio no ahe gĩtĩo anake arĩa mangĩmũhikia. Gũtirĩ. Na mwanake ndoĩ nginya piece ona ĩmwe ya nyama ya mbũri. Akĩũĩ ĩrĩkũ? Oyo mũtwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ oĩ. Iyo ni kichwa ya mbuzi ndarĩ handũ hangĩ oĩ. Na mũguu. No mahikani no akĩhike. Aca. Athuri acio by the way nĩ macontributĩte mũno. Handũ haraihu. Yes. Handũ haraihu. Na airĩtu a gũkira makiuga matikwenda rĩu kũhika. Mekwenda rĩu tũmaica tũu soft. Yes. Tondũ rĩu rĩ angĩkorwo nĩ ũkũhota kũmwĩhoka mũtwara road trip rĩ, mwanake ũrorũra gũkũ ũguo ena earphone na laptop rĩ, na arathiĩ na magũrũ, arathiĩ na matatũ kana matatũ rĩ, mũirĩtu ũcio no ende ona kwaria nake. Aca. Agĩthiĩ road trip Saturday mũgathiĩ road trip nakĩ? Na athuri acio nĩ oru. Yes. Tareke ngue athuri acio na makahĩa mahĩe biũ. Makahĩa biũ. Tondũ ũngĩhota gũtũmĩra mwana wene mbia thaa ici, ũmũtũmĩre atĩ agwĩtia mbeca cia kĩrĩa cia Uber oke harĩa ũrĩ, ũkamũtũmĩra ciringi 3,000. Icio nĩ cia gũka. Nanyita? Yes. Atĩ ũgacoka ũkamũcokeria ngatho na 2,000 atĩ nĩ tondũ nĩoka. Ũkamũhe 5,000 o rĩũka rĩu tu. Rĩu rĩarĩa 5,000. Yes. Akahe Jayden gĩtĩo rĩ. On the same distance angĩmwĩta akũmwĩra oke na nduthi kana aingĩre matatũ. Ndikũmwĩra na nduthi. Jayden nĩekũmwĩra amũgĩre nĩgetha mokanie magũrũ. Ndekwenda wana ũcio. Rĩu maigua ũguo rĩ, nĩ mathũkĩtie na nĩ makahĩa. Yes. Nĩ makahĩa mũno tondũ nĩ macangĩire mũno ũhoro wa airĩtu kũmera nginya ihiko. Na macokaga rĩngĩ magathiĩ gũcambia kao. Kũrĩa airĩtu acio. Acambia mũkaguo. Mwĩna mũtumia mwĩnake nĩ ũndũ wa ciana tu na mwagĩire ciana na ũngĩgĩka atĩa? Ati niĩ ndiũĩ by the way. Sijuangi what is wrong with some women. It's like their head are rotten. Can you imagine mũtumia ũcio by the way nginya kwao ithe nĩ niĩ ndĩmwakĩire rufu ĩrĩa maikaraga, rufu ĩyo mabati by the way mandumu sasa nĩ niĩ ndekĩrire na ndangĩhe gĩtĩo ndangĩhe hata hana heshima. Na ni divorce ĩtigĩtie handũ haigana ũguo ĩthiĩ through. Ngĩkwĩra nĩ ũngenagia mũno maitũ. Ngĩkwĩra nĩ ũngenagia we wĩita ngũkũ ĩkire atĩa? Thikũ ici marerwo divorce ĩtigĩtie hanini ĩthiĩ through. Ĩtigarĩtie hanini ĩthiĩ through nĩgetha atĩ moranwo na ũrĩa rĩu kĩa biũ. No, they never learn. Yes. They never learn. They never learn. They never learn. Acoka kekwĩre maũndũ mothe reke tũmehokere mwathani na mũndũ aikare amenyete atĩ kĩrĩa tũreka nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũmatha kĩ muoyo, kũmatha muoyo wa tene na tene. Arutwo a Jesu hĩndĩ makirie maigua maũndũ marĩa Kristo aria rĩ, makiuga kũringana na ndeto icio na gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo kũhikania. Nĩ mamakire mũno nĩ ũhoro ũcio. Makiuga nĩ waritũha na nĩ ũkoragwo ũkĩrĩ o mũritũ. No kĩhiko is not for the faint. No hearted. Na angĩkorwo ũretha happiness thĩinĩ wa kĩhiko, ũkorwo wathiĩ gwetha gĩkeno thĩinĩ wa kĩhiko, you'll be disappointed. No kĩhiko no gĩgũteithie mũno kuona muoyo wa tene na tene, tondũ ĩyo nĩyo the end. Yes. End game. End game nĩ muoyo wa tene na tene. Kĩhiko nĩ gĩgũgũteithia. But the process is very painful. Reke tuge nĩ gũkũhingania na kĩrĩa na stamina yaku ya gũkirĩrĩria ruo. Ĩngĩkorwo ĩ thĩ ona nĩ ũraga. On both sides. Stamina yaku ĩngĩkorwo ĩ rũũ. Na gũkorwo atĩ mũtiahikanirie mũrĩ inyuerĩ mwahikanirie wahikire nĩ ũndũ wa mũingĩ. Kwĩ andũ manahika makahona mĩrimũ ĩrĩa marĩ nayo ya meciria na gũtangĩka ngoro. Kwĩ mahikĩte na ici me India. Yes. Mĩrimũ ĩyo marutĩte kũ ihiko-inĩ icio rĩu koguo ndũngĩhota kũ understand kĩhiko. Aca. Until you are inside there. Kũrĩ andũ mahikire marĩ athĩni, mahikanire marĩ athĩni mũno rĩu nĩ itonga. Kwĩ mahikanirie mena mbia takĩ rĩu nĩ athĩni. You will never understand this thing. But it is not for the faint-hearted. No, it is not. Marriage is not for everyone. Yeah. Reke tuge Ngai amĩũmbĩte ya everyone. Tondũ Ngai ũguo nĩguo amĩũmbĩte. Nĩ inyuĩ mũroka mũgacenjia maũndũ. No ũngĩkĩigua nĩ kĩarema rĩ. Ikara. Ikara kũu nginya Kristo. Eterera Kristo wĩ hau. Kĩarema kũra. Kĩarema kũra. Kaba kuona muoyo wĩ kĩhiko-inĩ gũkĩra kwaga wĩ nja. Wone muoyo wĩ kũu. Wĩra atĩ we wakũra ũrathiĩ kũhunjia ũru wakĩo na nĩ ũraikarĩte thĩinĩ wakĩo mĩaka ĩtano. No nĩ wauma wathiĩ kũgamba na gũkũnja. Wĩra atĩrĩrĩ, andũ mathiaga gũcambia kĩhiko-inĩ general. Yes. Na kwĩ andũ maikarĩte wega mũno marigagwo mũkayo ũcio nĩ wakĩ. Yes. What's your problem? We nĩkĩ kĩu mũraria ũhoro wakĩo nĩ kĩhiko kĩrĩkũ? Kaĩ kũrĩ ihiko cigana? One, kwĩ mũndũ ũrigagwo ũguo. Yes. Nĩ tondũ nacio expectations ciaku iria watwara thĩinĩ wa kĩhiko rĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ ikoragwo ci overrated. Na ingĩ igakorwo atĩ nĩ indo ona unrealistic. Yes. Iria watwara. Nake mũkwĩrĩri rĩ. Ndũĩ akiraga ageciria ũgũtũra oro ũguo akuona ũhana. Mũkwĩrĩri. Maũndũ marĩa akwĩrĩra. Yes. Rĩu rĩngĩ na rĩngĩ nĩ gũkĩremaga kana onake akaboeka nĩwe. Kwanja kĩhiko kĩ mũboeko mũru mũno. Mũno. Na kũnogania. Nĩgetha gũikara gĩgĩkĩragwo spices ciĩho. Ciĩho we. O mũndũ nĩ arĩ ciake iria ageragia. Na nĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ spice iria ũngĩkĩra gĩaku. Na kĩagĩre. Na kĩagĩre. Yes. Na tũkiuge atĩ Steadman ya thima rĩ. Onania waganu ũrĩa igũrũ. Ũtongoretie. Ũtongoretie Steadman ya thima. Ona ihiko iria ũkuo. Ona ihiko iria ũkuo. Steadman ya thima. Agĩire waka. Rwĩmbo rwĩtagwo ũkangũinie. Tanainio nĩ ũngĩ. Yes, because maũthĩ maku they are telling it all. Yes, you are good. Yes. We ni mzuri. Yes, atĩ we no ngwĩte na ũke. Nĩ aragĩtarĩria maũndũ marĩa wendo ũbataire gwĩka. Na nĩ ũigaga siri. Ĩni. Yes. No ti andũ othe tũngĩkiuga atĩ mangĩkorwo makĩrathimĩtwo na njĩra ĩyo. Aca. Aya gwĩkorwo atĩ nĩ wakĩhika na nĩ wagĩtuĩka mwega. Kũrĩ andũ makoragwo nĩ ahiku na nĩ oru, kana angĩ makoragwo mahikanĩtie na still ti andũ ti andũ ega. Ti andũ ega. Rĩu ũngĩkona mũndũ gũkĩinĩrwo na githĩ ti ũkiuga nĩ ekũrĩkanĩire. Nĩ mũndũ mwega. Exactly. Ndĩngiraga ngeyũria kana hihi whether it was for all to get married. All? Yeah. No. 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 It's a big no. Ĩyo ti answer ya I guess. Iyo kana I doubt. Koguo ti andũ othe mombĩtwo mahike. Aca, aca. Ti andũ othe mombĩtwo mahike kana mahikanie. Amwe nĩ agwĩka atĩa? Nĩ agũcanjamũraga andũ na gũkũ outside. There is still that part. Na no kũrĩ angĩ rĩu. Atĩ kũngĩha mũno, kũngĩha mũno ũkona gwa kũũrĩra. Nĩ ũgũthiĩ safety corner kamũira kwagĩrĩte mwaki ũhorahorete. Yes. Ombĩtwo ũguo aikarage ũguo Aikarage ũguo. na Ngai akĩmũiga hau, akĩmũiga thĩ ĩno atũre muoyo akorwo atĩ nĩ safety net ya mũndũ fulani. Yes. Marriage is not for everyone. Aya angĩ rĩu nĩ ũngũragia ũramaita. Aya matarĩ matombĩtwo arĩ a gũkorwo marĩ thĩinĩ wa marriage. Reke ũtige kuuga matiombĩtwo marĩ gũkorwo thĩinĩ wa marriage. Hũthĩra rĩu kiugo kĩhũthahũthũ nĩgetha ndũka include Ngai handũ hatarĩ. Aya nĩ tũkiuge kĩhiko ti kĩa mũndũ wothe. Hau nĩ tũretĩkanĩria nawe. Rĩu aya matombĩirwo kana aya matarĩ thĩinĩ wakĩo rĩ. Aya matarĩ thĩinĩ wakĩo. Na nĩ akinyu rĩ. Mombĩtwo mekage atĩa gũkũ thĩ? Kũrĩ a kwĩroragĩra. Arĩa marĩ ihiko-inĩ maũndũ marĩa mega na marĩa moru maragerera magakorwo marĩ maribari me maribari me maribari kũrĩ agũikaraga hau nĩgetha arĩa mauma kũrĩa ihiko-inĩ rĩ moka na gũkũ nja rĩ makĩgĩa na soft landing nĩguo na safe landing nĩguo koguo nĩ ũrĩhotaga gũthiĩ gũkora mũndũ ũngĩthiĩ kwĩra maũndũ maku ũrĩa maikaire na agakũhe a shoulder to lean on. No. We as a man. Yes. Okay. No, both sides. Oh, both sides. Both sides. Both sides. Okay. Koguo rĩu no hakorwo na somebody else o nyina wa mbũrũ angĩthiĩ akũrinon. Yes. Rĩrĩa rĩrĩa kũngĩtuĩka atĩ we nĩ ũmũtangire wa mũtanga wa mũtanga. Nĩ mĩrũ kana nĩ female? Ti mĩrũ. Akĩrĩ mĩrũ. Oh, ndũĩ waiga ti mĩrũ. Ndauga oh, nĩ mĩrũ. Nĩ mĩrũ. Nĩ harĩa ndauga atĩrĩrĩ. Akorwo ndahikanirie we wĩra wake tu rĩu nĩ wa gwetagĩrĩra atumia acio arĩa mauma kwao kana arĩa me kwao akamahe a shoulder to lean on. Akamahe a shoulder to lean on. It will be okay. Ndũkamake rĩu angĩgwĩka ũguo nĩkĩ? Nĩguo. What kind of a man is that? Na nĩkĩo wonaga niĩ nĩ ndaremirwo nĩ ũhoro ũcio tondũ niĩ ndingĩoya mwana wene njĩke atĩa niĩ ngatece thĩinĩ wa kĩhiko. Nĩgetha rĩu nyina wa mbũrũ rĩu agagĩcoka akĩheo shoulder to lean on. Acoka rĩu oka gwaku rĩ. O nĩ egũcoka. Nĩ egũcoka. Matikoragwo marĩ atĩ rĩu acio nĩ andũ arĩa matarĩ ihiko-inĩ classes ciao. Yes. Ya no ndaiguire atĩ nĩ mũcũthi wa athuri nĩ a. Ĩtho nĩguo mũndũ anjĩra ũguo. Nĩ ametigagĩra. Wĩtagwo atĩa na gĩthũngũ mũcũthi? Stew. Men's stew. Arega arega stew ga athuri. Nĩ arĩkũ acio? Arega stew. Acio nĩ arĩkũ acio rĩu? No ũkĩhũthĩre. Ũgatahia gathubutu we ũgatiga tũwaru na tũminji. Nĩ arĩkũ acio rĩu? Meho gũtirĩ ũndũ mendaga o matikwenda ihiko kana meraga matikwenda relationship ti arĩa njiguaga makĩra anti gũkũ anti mimi I only attract married men. Yes. Ti wacio nĩ wacio nĩ wacio rĩu acio koguo mokire thĩ matuĩke and mostly ũkoraga matirenda kĩndũ maugaga oh me na me and marriage we are no nĩ mara attract haya ũkaigua mũndũ nginya akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩgĩa ciana atĩ ngĩe mwana atĩ njuge nĩ ndagĩa mwana na mũndũ itaramenya atĩ ingĩenda mwana wake no ndĩmuone. Better stay like that. Koguo kwenda atĩa kũgĩa from the same source. Ndũĩ arakwenda from the same source na andũ acio kũgĩa from the same source rĩ nake nũ ũgũka ikare hau ndangĩoneka rĩu aretwo kamũcũthi ga athuri. Ona na andũ acio ningĩ magĩikara kana makĩgĩa ciana na gũkũ nja nĩ makuaga na ihenya ndimenyaga gĩtũmi. Athuri athuri acio ndamenya gĩtũmi. Ũkaigua ngai ya mathiko-inĩ ndimenyaga gĩtũmi macokaga gũkua na ihenya. No athiĩ ũkaigua atĩ ena ciana inyanya na gũkũ nja. Na ũkerwo atĩ ciothe atĩ nĩ arathomithagia. Yes. Atĩ na mũka ndoĩ. Nao nĩ aringa thĩ. Yes. Atumia acio na ciana magoka kugĩra mbu hau. Hingo ya mathiko ũkaigua nĩ mathiĩ marũgamia harĩ mararũgamia nginya mathiko mena makotonda. Mathiko ma mũndũ twathiĩte itekwenda gũtinda ngĩgweta gũkũ onawe warĩ kuo. Atumia ahiki marĩrire gũkĩra mũtumia ndamamenya maririkana nginya andũ makarigagwo andũ ũraigua wakĩra irigo-inĩ ũkaigua mbu ngĩkwĩra mũkui nĩ ekũrĩkanĩire. Okirakira ũkaigua na hau irigo-inĩ harĩ mũndũ wanyitĩkana ũrahurutĩrwo na hau. Rĩu koguo rĩu he mũndũ ũtekũhika na agakoragwo ena mwana waku ena wakwa. Yes. Ena wa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ ũyũ wa kĩrĩa Mr P ena mwana wake. Yes. Ena ciana ithatũ na gũtirĩ mwana wa ithe na ũrĩa ũngĩ. Nawe ndendaga kũhika rĩu atanakinya kũhingwo. Atanakinya rĩu akaigwo nake rĩu hau ũguo rĩ rĩngĩ tuothe agĩa na CS. Agakĩhingwo. Yes. Akĩhingwo tondũ ndegũkĩenda ciana rĩngĩ. Rĩu agatuĩka atĩ we nĩ stew. Nĩ soft landing ya athuri rĩu kuma na kũrĩa. Nĩ kamũcũthi. Nĩ kamũcũthi rĩu hingo ciothe ariugaga atĩrĩrĩ arĩa aragia ũhoro wa my children. Mwacemania nake nĩ my children. My children wakĩmũria rĩu rĩ nake ithe wa ciana rĩu to nginya gĩkorĩa gĩchipaga in. Nĩ athiĩ na kũu ona ndimenyaga kũrĩa athire niĩ. Nĩ wacio. Yes. Ndirakĩũĩ. Koguo ingĩigua mũndũ anjĩra ũguo ngamenya ũcio nĩ mũcũthi wa thuri. Kana ũrenda kuga atĩa? Sa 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 sa. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ na gũkũ nja marĩ kuo makirĩte nao nĩo matuire na itua rĩao atĩ matikahika. Yes. Ĩĩ. Koguo rĩ nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ, kĩhiko is not for everyone. Okay. Marriage is not for everyone. Nĩkĩo ũrona mbara cingĩhĩte ũguo. Ũrĩa ũkĩrĩ mũhiku rĩ, na nĩ arakĩinĩrwo na nĩ eragwo nĩ wa bata na nĩ wa mwanya rĩ, ũcio akĩũmbĩirwo kĩo. No ngũgĩciria kĩndũ ta 80% rĩ, nĩ mwĩringanĩrĩrio mbaci. Mũno. No rĩu thĩna nĩ kũmenya kana Nĩ we mwĩringanĩrĩrio. kana we wĩ wakĩo kana ndũrĩ wakĩo. Nĩguo ũgekora kuo thĩinĩ nĩ haro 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 nginya mwatobora. Ona kũrĩa tũthuri tũtombĩtwo twĩ twa maũndũ maya nĩ kwĩringĩrĩria na society kũmoragia. Ũkahikania rĩ. Yes. Nĩ tiguo? Ĩni. Na mũndũ ũyũ ndarĩ maũthĩ makũhota gũikarania na mũndũ ũngĩ. Ndarĩ. Tondũ nĩ mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ kiburi. Nĩ mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ rũthũra na rũmena. Yes. Mwĩnono, mwĩambo. Ndoĩ gũcoka thĩ. Ndoĩ gũcoka thĩ. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũtamenyaga atĩ temperature cia bata nĩ cibataraga gũikũrũka thĩ. Yes. Na nĩ mũndũ wĩkaga maũndũ we ũrĩa we kwenda. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmũũria kĩũria. Ndoragio. Ndoragio. No nĩ okire agĩcemania na mũndũ mũndũ akĩĩciria atĩ no ahote we gũthiĩ kũmũtame. Aingĩra rĩrĩa mathire mũno o akĩgeragia kũmũtĩma akĩona nĩ aremwo nĩ kũmũtĩma. Ĩ nake ona rĩu ũngĩkorwo e thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ na e kũu thĩinĩ na nĩ araigua ũcio menake tiwe wake, ũngĩenda kũmũtara atĩa? Dr. Love arauga atĩrĩrĩ. The counselor here. Yes. Arauga angĩkorwo nĩ ũraigua ũrĩa wĩ nake kĩhiko-inĩ. Na nĩ ũkĩgeretie biũ na ũkaigua tiwe waku biũ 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 biũ. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ wombĩtwo nĩgetha anyamaragie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Comoka. Asante. Yes. Haya, nake ũyũ nake ũcio rĩu nake wa kiuma rĩ. Ndagĩtarĩ wa wendo kĩũria gĩakwa no kĩmwe tu na nĩkĩo kĩa mũthia. Ngwendaga kũria aguo kũgeria andũ aigana nĩgetha amenye we ti wa kĩhiko. Arĩa othe angĩhota kũgeria nĩgetha ahote nginya rĩrĩa arĩona ũrĩa wĩ wa igego rĩake. Ũngĩgĩcoka ũkorwo nĩ wahikanĩtie na ũkĩgĩa ciana na ũgacoka ũkaigua thĩinĩ waku we wĩ mũtumia no nĩ wahikanĩtie na wĩ mũndũrũme ta Catherine Jenner. Hau naho aguo gwĩka atĩa? Ũbataire ume kĩhiko-inĩ kĩu na ihenya mũno. Ũthiĩ ũkahike. Angwĩrire baba wa Kardashian rĩ, ũcio no nyende kũcemania nake ona rĩrĩa ngathiĩ Amerika, akorwo Amerika. Rĩrĩa ngathiĩ Amerika no nyende kũmuonera ona e haraihu. Yes. Ũthiĩ no kũrĩa kũrĩa Keeping Up with the Kardashians. Njũrie harĩa ĩkoragwo nĩ ngatigĩrĩra nĩ ndathiĩ, nĩ ngatwarwo nĩ Atoni. Manyonie kũrĩa Kardashian makoragwo. Thiĩ o ndĩmuonere haraihu tu. Ona akĩhĩtũka atekũndora rĩ. Yes. Ndĩmuoere guoko guo na ndĩmũgeithie. Ona atakũrorete. Ona atandorete, ndĩmũgeithie. Ndũngĩciara ciana ithano ũcoke wambie kũigua atĩ ũtuĩke mũtumia. Atĩ nĩ ũiguaga Ũrĩa mũthuri. atĩ ũiguaga atĩ we thĩinĩ waku. Yes. Nĩ mũtumia wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũrũme. Yes. Ndũĩ nĩguo augire? Augire we thĩinĩ wake. Agĩkwĩraga, there is a lot of mischief in marriage. Mischief, njũru mũno. Na nĩ gũtuĩka gwatuĩkire gũgĩũka ũhoro ũcio wa wauga atĩrĩrĩ, wa mũndũ ũtarĩ wa ũbangĩirwo kĩhiko kana ũtatarĩrĩirwo gũkorwo akĩhikania, gũkorwo atĩ nĩ tondũ wa society ũrĩa ĩgũkũkua ũtahikanĩtie. Nĩ tondũ rĩu mũthuri ũraigua atĩ thĩinĩ wake nĩ mũtumia wĩkuo rĩ, na nĩ mũndũrũme na nĩaraigua atĩ thĩinĩ wake nĩ mũtumia wĩkuo rĩ, ndwĩ ndaguo kũhikania na agĩe ciana. No rĩu baba wa Kardashian thutha wa gũcaba maica agĩcoka agĩkira akĩona aca. No nduĩka mũtumia. Na agĩtemũka. Na agĩtuĩka mũtumia na agĩkĩrwo hormones cia mũtumia. Akona hormones, ũrĩa akona. Past yake ti ya mũcetho nĩ nene gũkĩra ya andũ amwe gũkũ. Ũcio ndendaga itherũ. Hataki mchezo. Wagĩtherũ mũcera-inĩ. Wagĩtherũ mũcera-inĩ. Na he kaũndũ nyonire ũmũthĩ gũkũ mitandao-inĩ, and it is alarming. Dagoretti South sub-county has the highest drug addiction rate in Nairobi County, with a survey by NACADA showing that 25% of its population is affected. 25%. 25%. Yes. Yes, is affected. Yes. Na tukiaria ũhoro wa affected rĩ, ũmenyaga tũraria ũhoro wa mũnyui na arĩa ahinyagĩrĩria. Nwanyita? Yes. Mũnyui rĩu nacio, we are talking about a quarter ya kĩndũ tũragĩta population ya Dagoretti South. Andũ aya nĩ andũ makoretwo mena addiction nene mũno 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 ya drugs gũkũ mũciĩ wa Nairobi, thĩinĩ wa Dagoretti South sub county. The report yatuĩka atĩ nĩ rank Kibra at 23% and Mathare at 22%, with youth aged between 15 and 24 years being the most affected. The productive age. Between 15 and 24. Rĩu ũndũ ũrĩa wa magegania biũ rĩ, Mutuini Ward has been identified as a hotspot, with heroin being the most commonly abused drug. Mutuini no ene ha? Na githĩ ti na Mutuini? Yes. Na nĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo KJ. Sub kĩrĩa constituency ĩyo. Rĩu na githĩ ndũkĩona ũhoro ũyũ ti ũhoro mwega ona hanini. Nĩ ũhoro mũhiũ takĩ. Tondũ tũrakĩaria, ũkĩaria ũhoro wa Mutuini ũraria nginya ũhoro wa center, Dagoretti center. Ũraria ũhoro wa area ĩyo. Na gwatuĩka rĩu aya rĩu ona ndawa ĩrĩa ĩratuĩka abused mũno rĩ, nginya ũkarigwo ĩkinyaga atĩa kũu, nĩ heroin. Heroin wa mbere ndĩrĩ handũ ĩkũragio area ya Kiambu. That is known. So ndawa ĩno is being trafficked. Nĩ kũrehwo ĩrarehwo. All the way from outside the country. Na kũratuĩka atĩ Mutuini nĩkuo rĩu kwĩna highest addiction when it comes to heroin consumption. Na gwatuĩka Dagoretti South, na nĩ njĩrĩgĩte gũthikĩrĩria hĩndĩ ĩmwe haha Baby Top mena kũu. Ndiũĩ kana nĩwathikĩrĩirie. Hingo mathiĩte Action Station ĩyo. Just juicy. And you could tell. You could tell. Arĩa andũ arĩa araria nao hau. Andũ arĩa araria nao hau, ona ũtekũbatara gũthiĩ kuona rĩ, nĩ ũkũhota kwĩra na hĩndĩ ĩyo menya rĩ Dagoretti South. You could tell atĩ area ĩyo ĩna problem. Rĩu tũrakĩaria ũhoro wa 25% of its population. A quarter of its population. Na thirikari ĩkirĩte tu. Na tũtiraria ũhoro wa bangi. Tũtiraria ũhoro wa bangi. Atĩ bangi tũkĩoya nĩ ĩrĩa ĩkũragio ĩrakũrio kũu. Now you can imagine, rĩu ta ingĩthikĩrĩria atĩrĩrĩ, tũraria ũhoro wa ndawa cia kũrebia, na tũkaria ũhoro wa gĩkĩro gĩa 25% of its population is affected. Koguo arĩa ma-affectĩtwo nĩ arĩa tugaga nĩ anyui o enyewe. Tũkaria ũhoro wa aciari ao, arĩa maciaranĩirwo, itũra rĩo rĩenyewe. Tũraria ũhoro wa 25%. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, o he mĩciĩ na kayo tio kuota. O he mĩciĩ igana Ina hena mũciĩ ũmwe affected. Hena mũciĩ ũmwe wĩna mbara ĩkonainie na kĩ? Na Na heroin. ndawa cia kũrebia mwena ũcio wa Dagoretti. This is not a joke, it's not a small thing. Na nĩwaigua andũ arĩa majority who are partakers of these drugs is between the age of 15 and 25. Andũ arĩa tu ũngiuga hau nĩho o mũndũ acetagĩra nginya mũtũrĩre wake. Acio nĩ andũ magũkorwo me thukuru. Nwanyita? Yes. Acio nĩ andũ mangĩkorwo matirĩ thukuru, me ma colleges. Nĩ andũ magũkorwo me thĩinĩ wa polytechnics. Nĩ andũ magũkorwo me mawĩra-inĩ. Nĩ andũ Mũndũ nĩ hingo akorwo productive. andĩkwo. Nĩ andũ magũkorwo me very productive. Ĩno nĩ mbica ĩtarĩ ya itherũ. Ti mbica ya itherũ ĩno. Ĩno nĩ mbica ĩtarĩ ya itherũ. Na nĩ kuonania how low we've sunk, where we are ihinda-inĩ ta rĩrĩ, rĩrĩa tũraria ũhoro wa 25%. Kibra no igua nĩ 23. Kũndũ kũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ, kũu nĩkuo ngĩciria atĩ statistics ta icio ingĩbata kana kũndũ ta Cingĩkorwo cia igũrũ kwĩ makĩria. Igũrũ kana kũndũ ta Mathare. Mathare nĩ 22. Yeah, maũndũ mangĩ, by the way, nĩ maũndũ mena ruo, especially wakira waciria ũhoro wa aciari, atĩ kũigua o mĩciĩ na mũciĩ ũmwe Nĩ affected. Rĩu Over to you, the radio DJ. Ĩ tondũ ũngĩkiuga atĩa, we kazi yako tu ni ithuĩ, wĩra witũ nĩ ũcio. There isn't much we can do about it apart from talking about it, and then nĩ harĩ honge iria ibataire gũkorwo ikĩruta wĩra ũcio. So ndawa ya heroin nĩ yumaga kũraihu mũno ĩgĩtuĩka atĩ nĩ ĩratuĩka consumed. Na nĩ hinya mũno Handũ ta gũtuĩke Ndagũrĩte. Atĩ nĩ ĩrarehwo kũu gũtoĩ honge cia ũgitĩri itamenyete itekũmenya ũrĩa atĩ kũrathiĩ na mbere. Atĩ nĩ yũkaga. No rĩu ndũĩ nĩ ta ũrĩa wakĩigua mwarimũ thukuru augaga, akiraga akauga atĩrĩrĩ, niĩ ona ndiramaka, mũnyite kana mwage gwĩka atĩa? Kũnyita. Kũnyita. Gũtirĩ ũkagwa kĩ? Gwa kwanja. Gwa kwanja. Andũ acio namba nene nĩo macokaga gũtuĩka mathiaga ite ici wonaga, nĩwona ite ici wonaga, acio meragwo ũguo nĩo mona moyaga ite gũkũ thirikari-inĩ, acio meragwo atĩ tigai kũmaka, ona mũgwe kana mũtikanagwe. Ĩĩ, mũtikagwa gwa kwanja. And now the teacher suffers. Matũraga na mũndũ wĩtagwo Ngamicoria Ngau agambaga. Matonagwo wĩra ũrĩa matũraga marutaga mũritũ. Tondũ wa rĩrĩ, o ũndũ wothe, for every action there is a A reaction. reaction. Nĩ harĩ, there is a reaction. Koguo rĩ, haha hakinya atĩ either nĩ mũndũ tũgwĩta mũthigari ũrĩa wĩho aiga nĩ ngũrekereria na ndiramaka tondũ onaga maranyua rĩ, ti kabira itũ. Ĩĩ, kana ti ciana ciakwa. Kana ti ciana ciakwa. I tell you, I tell you, before the close of the circle, before the close of the ring, onawe you will have felt it. Gũtekũmakania. No nginya You will have felt it. Ya kũ affect na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. No nginya. No mũhaka. Rĩu koguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa magegania, na tondũ maũndũ maya maragio nĩ nakanda rĩngĩ na rĩngĩ ona kaga gũtindanĩrwo gũtindanagĩrwo namo. Nayo. Na honge cia ũgitĩri kaga gũtindanĩra. Kĩrĩro gĩa aciari ta rĩu njiguaga okorwo nĩ ũhoro ta wa njohi na bangi na ũici na ũkora ũrĩa wĩ matũra-inĩ, njiguaga no atumia maria ha maria ũhoro ũcio is just Ũgathira. Go by the wind. Ũhoro ũcio ũgathirĩra hau. Ũgathirĩra hau. Rĩngĩ na rĩngĩ, it is now time to take action, tondũ he mũndũ raigire we are going to lose a whole generation. And we are we are losing it, a whole generation. Tondũ ũngĩgĩtara mĩaka 15 rĩ, nginya mĩaka ĩyo tũraiga 25 rĩ, that's a generation. Na mũndũ ũyũ wa mĩaka 15 ti atĩ nĩ agũikara astagnatĩte mĩaka 15. That's a whole Ũrĩa wĩna generation. mĩaka 17 agũkinyia 18, 19, 20. Nĩ generation ĩrora. Yes, we are losing them to drugs, tondũ rĩu ũngĩigua rĩu na ndaiguire na hau na ngĩarangia na mũndũ na hau ta tũkĩmũria akĩnjagũrwo gũtiendaga itherũ. Ĩĩ, gũkũ nĩ ndawa ciĩkaga atĩa, inyuagwo. Yona hihi tarĩ mwĩkĩrĩro wake ona na kanda nĩ ĩrakĩgũire kũu. Nĩ ĩraruta findings. Rĩu over to you kana over to them. The security agency. Yes, the tũmetaga Akũu Dagoretti. Administration. Rĩu nĩo mena wĩra ũcio, tondũ kũrĩ ona nyũmba kumi kũndũ kũu. Kũndũ kũu kũrĩ ona macibũ, kũndũ kũu kũrĩ ona na metagwo DCC marĩ o kuo. And when this is happening, by the way, it is quite unfortunate twĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ. It is quite unfortunate atĩ mĩaka ĩyo yothe twĩ haha rĩu, this is where we are. No tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo drugs. Drugs, especially na iranyuo gĩkĩro na njĩra kĩu. ĩyo. Hey, mũthuri kaija mũitakĩnyuo mwana ũcio. Cianyuo ciakĩra icio, tondũ kũrĩa twaiguaga maũndũ rĩu ma ũhoro wa heroin, gĩkĩro kĩu nĩ hingo ĩngĩ kwarĩ na riboti ta icio ciaumaga Mombatha. Rĩu ng'ano ta icio Rĩu ciumaga Mombatha. Ciumaga kuma Mombatha, rĩu tũracigwo kuma o haha Ndagũrĩte. Na Mombatha nĩ It's closer home. Nĩ ũgĩakiugire rĩu nĩ ũndũ wa iria rĩu na andũ ĩ. Rĩu gũkũ we are talking about Dagoretti, gĩthĩnjĩro kĩa nyama, and mũtũinĩ wa andũ kaigua nĩkuo heroin ĩranyuo piũ. Then you even wonder, where do they get the money from? Yeah, safi basi.